gugukirira wa mute riu hana nginya utuku mundu gagira mutumia guoko atorokera ngai ni woyaga ndu taneto uyu ni ndakune wana ya ndu na mitino ya barabara ene matoi nie ni njui oya ngai to mathiko ndikorio tondu athi na njira ya gikuo gutire mundu kunjukirira ni undu wake gongona baba kana oini wakwa woyo uyu noga ngai angikioya noga ngai wa guthuriire tondu ngai ugaga mundu atige itharanyi ngai ndaheanaga atumia Bible you can find a wife and you shall find a good thing sharia mutumia na kendo kegogwe na ngai akohe favor kauga mundu atige itharanyi na mathi manyitane na kou mwaruganira na mutigacokereria ngai mathina ni maku ni wamikire the bad choice auto do ikaire hawe mutumia rege we single and there is a man somewhere hamundo moyo hado kuonaga tondu the beauty is in the eyes of the kanotha kawe maitho-ini more uraurora kiria nie njitaga githaka kwi mundu ukionaga akaigua kuira ngoro na nikio nie kanagia rume ku brag na atumia wa mbere ya andu turugamie mutumia ku mbere ya andu erage andu this my wife, she's the most beautiful woman in the planet, she's 1 in a million mathabu ni maku wikite wiki yo totarira she's the sweetest woman to twakorwo au mathabu maku tiga uturehera watuthomere budget ya gwaku we na ndio kile orera andu ni githaka he mundu oigwa wauga mukagu ni muthaka ruta ngacibu arorete kioro gutahika ni kiri onaho aririkana wake kogo by that note no tutekere gutiri mutumia moco tondu uthaka wake ni uri uramuona na ndumukunaga he mundu ume ukuonaga inyumu ha mutarahiku airetu na atumia singles na hihi eraga ngai oka baba aria haha baba we onania haha na mutugo wakuma thutha wa mweri umwe mundu ucio akurakira ngai oyo ngai jeheraniria tondu kogane cia kuhenania no thaka ni watu I don't know hihi moigua gaterera motho magathiti mukona mutumia mutemenge athecetwo tuhiugu ni muthuri mugacoka mukona uthio uria hana there is contrast na rira tura interview andu acio no haria tutwaraga the other party atwire his part ni haria uthakana character ciaringana uguo hako hauma gathitima uthakana character cia Chris Cross tondu aria mena guku nja maugaga ngai mutumia muthaka uguo ngai ta imagine ma sa James yona akakati muge no atige ihware igano ihware hano nyaranyitu na keiritu kekwire kiu keiritu maria kiki kirajemo etave umeta igoro lima dama hutariani dama fudite dai kanyanya mutumia utata kwaleta woman prudent woman, a woman of valor, a woman of substance na gikoyo kikieta kwa gatha na Biblia yoragia angioneka no na hatire hado Biblia gwetete ciero ciake uria citungu kana njeke hatire hado Biblia ugitiro nyondo nene kana nini hatire hado Biblia ugitiro ria kanua kanene kana kanini hatire hado Biblia ugitiro ria magago maraihu kana makuhi erauga mutumia gatha angioneka no oyo kumagio mutumia kumagio gokumio hey mutumia muthia mathiko make mukaigua nginya ciana cukuru ngima ehetwo rotha ni principal headmaster mutumia mathiko mwakoraga cukuru gothe ke hau ciana inaganete no nginya tuthi mathiko manyirangania ciondu ciana cia itũra nĩ imũĩ mutumia wa ngoro thaka ti wa hips ti wa model tiga tumia kana ka model icio nĩ ngoga na nĩ cia kũhenania ti mutumia ũrĩa we hips icio nĩ ngoga na nĩ cia kũhenania ti mutumia ũrĩa mũirũ icio nĩ ngoga na nĩ cia kũhenania no nĩ mutumia ũrĩa mũtugi mutumia ũrĩa wendete andũ mutumia ũrĩa ũthikagĩra mũthuri we mutumia ũrĩa ũcokothagwo njĩra-inĩ akaruta thimũ ndacokothwo nĩ mũndũ njĩra-inĩ oya thimũ nĩguo arenda ya thimũ nĩ niĩ ũrenda tũthiĩ kũ haha ũguo he andũ he mũkawa okay akahũrĩra mũrũme halo haha he mũndũ ũrenda ũndũ ũnjĩgie taria nake kwa mũndũ ũngĩ wa thimũ ĩyo
no reke kana tumajuge uguo to Biblia uga atiriri thini fikira yako nini mutumia ndangihota kwiyathira mwiri wake tondu rira nyitanira na murume mwiri wake watukire wa muthu no hatugite ndugucogothwo guku bara to hatire mutumia hikaga ukandikwo na andu thiku cimatire na thoni ona wina gicuhi na ukurugamio ona wekira gacuka ga korino no uricogothwo to na ruciaro utari hadabu ona nginya murume gwe kioro no ukwirwo ndukirikira nyamba na raba mundu ucio atanacoka ngorwo ko turi hang'ana we ikieka nyamba na kai kono mutumia kihunguia heanaga namba hau ona ngi ni muka wa mundu no aneagirwo wi ndo ni ndi mundu makaraga ne ndukanaga na arume muikairo go metha-ini na mundu mena muka na aranerwo mbia rungu ni mundu rume rungu rwa metha murume ho akoya managa cihura bagi na ndakira murume uyu athi uyu niwe gutigwa kiuga tumia kiu kia murithire kia wala muno ndakira kiriko mikioya ona na ino kire namba yake na nekira na receipt ya bill ino yo ti namba ya muka ona ndire muhurira thimu twina kahadu mutumia ucio no rithagia murume Biblia yugaga ahana woru we mahete thiini woru we mahete thiini is like a cancer kubutha mahete ni o cancer ucio ni mutumia utari ukwana mutumia gatha ahutagio gwa kera mondo ciero cia kwati cia public never touch me again na we koguo rege I will let my husband know tondu no kini murata wa muthuri guo aba ko heo first one no twagethire handu kada renda kunengera mutumia wa mundu ona tumuhikie biyo ni hindi marakinditana no ni makibangite kuhikania kanyita ngiri 20 kani ani rungu rwa metha ahutia kiero guo tondu mutumia ari na jeans mundu na kadena yake ina jeans yo nayo kwa na skati da kamenyira akahutirie kiero igwe kiuniko kia mundu riu ahutirie jean akihutia kada na wege kaguo kogwe kigwa tongotore kio yake bau kihura mwiri riu ayo acokaga kumenya mutumia agithi kioro athi kioro kada no ekira kada no engi mareke nguire nikio murata wa mundu ari murata wa mundu mane murata kimuria niki ni ure wanjika nita kimona ki kitu kia goro ta ndugu nitiuma kindu makifa ukiwanjikia kikuri habiru na kinya minu kire itu na atia ni ure wanjika na kana gira ya nikio ngwiraga you are my friend ya yo ruise ni kikwiraga we natu homurota uma omenya kuri atumia agoroki ani witu orauma date na ani oguo mutumia atini muhiki waku ni girlfriend na hindi yo mwijira-ini WhatsApp akiaria na ngari ngiroka kumuoya na ni arateka mwiraga ni we are on our way come after 15 minutes ma ona ndegucenjia acha uramuiga hau ukera na eba no kira siri akebae karia rocio siri ukaingira yaku ikionania matawa matune ino ikikonania mambere akoro swiri ninge konge ario swiri ona muhinya andu aya ngai atira no gwika kaundu na no gutungata na uma first service na ni we hunjiri na first second service ohunjio we aya mamwe maguta me iguru muno mugora no itiko juu aish degwa anointing iko juu hii iko juu nama ona nekera gura gukirwa terere gaigagia wasimanie ugajagia wasimanie no kwa guthekagirirai to kuguikira gogitaga ni gwaku masoja ni mumoirugana mama soja ni kimakorogo magathekama uko nariko kadeno ni twaragiria ino tumicanure ati aumaga thaigira akaingira ngari akaingira Mercedes akaruga ma BMW amoirukaga na V8 hago range apika wa muiga kana wauma kuri ugiuraraga na ni nyuo uguo mundorete ho ni muhana tumalaika agakinya ni atumia ni aturaga na bag I'm going to see my doctor ndagĩtarĩ ngara ndagĩtarĩ koragwo ha ngara urona nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩ ngara kabambe
Mwarimo, on a higher other principle, I have an appointment with my doctor, my gynecologist. My gynecologist. Toya kifeti ugo, na mwatika si anakinyitari homework. Toneza inyanya nore dadagitari akuene inyanya, akuene keda, akuene ikomi, na binashara we mushikwe muthe. Na hende hwaini ucio nigetha muthe ndagakorwo na undu. Ndwari iria wi nayo. Mutu arakuguthira haha. Kaumirira haha. Ngoretwo ngigio ni mutwe kuma yo. I don't know. Kubane gaina. Omutu mi ona githakara. Ona githakara hau he mundu. Hau he mundu. Hedwake mukafoka githomo ni tukoka na muthuri mugi. Egetha muinira nyimbo cia mutumia. Tiga ici cia mwibere. Hau ne hega no reke mwibere mugika maundu moru muno. To mwibere. Uraiga muiritu thera ujaria haha iritu akwa mari. My Monica. Ogakora waiga Monica thi uguo. Ngari oyo ya igira magi. Onake uma handu kigutu-ini. Etereire shuki cio na akeingira. That is how we are. Odikwenda gucoka muno arume umuthi to seminati ya arume. Ngauga mundu arainire arauga. Geithagia masoja. Tone omoy muthako thako mucuri. Ona athurira mathoko magakonene. Ni ukoraga mundu mema atuire horithanagia Dubai. Okene Katara atuire na kirori. Akereho aguo thimo. Agaikia mpesa thirikota mushara. Agatikaria kabao tuga kwe maintain. Igikinya thimo-ini ya momogo kakakang. Ai ni ahorera seneta sarete wakababe wa masemwe yumeriai. Reka motumbora reu. Na mwene thithi noyo ma. Ona kahua ndananyua. Mwene thithi noyo. Marira muikaire the handu kigurira atumia. Na bia cia muthuri ureyuraga handu. Ngai ni onaga. Ana toisha siki. Ona ici muri yari agarume guku. Okay, manaka you are not sincere. Urakinyia nyomba ne ngari eno ukoyo nenge. Nginya haku ekorogo hana tare kenderio kia ngari mithemba. Bora ora ine tono mai wanya guthiete kaire twaro wako kinyito no musanganga. Oko gutire kindu gutapakagwo. Urapakwo kinya itinga. Kani majiro githite na itinga. Tamajiri chane titu kitawa kukera oyo na itinga riuma hau. Itinga oikarire gutukware no ire gututa kwa mundu. Oikarire gutuini rugaro getoko oraleta kaniva wenyitire iri oguo. Shumeo yate ndutho aterefa. Ucio ni mutumia moge kweli. Na murekira accident na kirori. Abo itata yako yathiaga ndeti Rosters na kirori kia brother yake. Brother yake atari ku. Kwa ina ragaikirie ngomongo. Rowe. Otukwera muhiki kirori kia maguru 10. Ene date. Korea tumia matare hadafu na matire priesthood. Oka Sir James. Kana kama mutumia mugima. Atari na mufuto na kwa gone nduthi ataganitie maguru. Makuwa na mwena ogwe ena guo. No na mufuto ni karagwa guo. Ukora aikare tona mundu wa nduthi o. Na nduthi cuma yakwa nyitirira no imwe. Kaitoni na githomo ikire. Tokeni ni hau. Mutirara na iretu. Rute ka iretu gakumo tuko kinya wa muikarire wathe, guikara the tu ukemenya ka iretu karute. Roga James. Mo iretu mufundithia na nyira guikara the gukemenya. Agikaga nguo oguo. Cokera mutumia mugi. Cokera mutumia vala, mutumia mungwana. Tukinya tu iretu ngikona gagika oguo.
ukamenya no ikakora kinya kiri tukia form 4 kana gya college take sasa murio gikarikithia ndagite-ini pa ucio muguruki kinya karuta sound ya pop ito ngina kuone kuhiku gutire kindu ni ndagite pop rehabiro raima metha-ini utata cio ni ugwati cio komereirie bomu ano yari turika Gaza James Agora mutumia nduthi iguru uguo ataganeirie mundu wa nduthi na akwiriria no na ndira kwiriria murume ugu ana go ndira thura kunyita maundu yani kunyita jemo muno tondu kaba bene yo kyoka ha to semina The Reverend. Kama vile uga Reverend. Ogana mundu anyitete mundu wa nduthi uguo ukomenya mutumia mungwana na utari mungwana. Moko haria manyiteire ni megokwe. Nduthi nyiki igwana ciagwa na muthi itigwaga na muthi mundurume. Muthi yakwa mutumia. Hare ndagorire na ikuru rakuita mundu mega mutumia I'm telling you ndithiti kwa hararume oya kugwa na rume ni mutino wa harari ici ngikoraga gwitega thaka-ini no ti kundu guothe arume manyitagwo na nduthi ni rarugaruga ikurugaruga mwirugaruge uigue kinya ndereba kinya wagithaka Dere suma kunyitira nduthi Florence France ya aradirikani yogo mutumia gatha uthakano wa kuhenania ngogani cia toho amini ngogani cia toho no thakano wa kuhenania no mutumia mutigiri Jehova niyo kumagio no mutumia ucio ni mungwana mutumia ucio ni atiaga thithino ya murume mutumia ucio kinya murume ekunene America na kego kunya muhuragira thimu itho wa shiro ndina atumia aratakome kwendaga tuthie handu ni wega thii nekunene ndari nawe tonda korwo muthuri waku ni guguikaria akorwo muthuri tondu we wi ngatha mundu ucio ni mwende ni mathainiro mundu ucio ni mwende ni andu itura ni mundu urahikaga itura rikagia mutumia itura na kwa mutumia hikaga kundu akwa no mutumia wa cibo headman ahoria bica makanjora matere na mari amundu othe mutukirire betiri yothe ngithirira hau ihoyagwo gwake toni ari cora nigetha nduthi rurume ahorerwo hau mathainiro maundu mareyoneire tuiretereire muria gokari toire inaga kiuragia mari uturi magokari muigwa rugano na tene twera kwa wale gaciire ndoga tuhiyo no araga ngaria mutumia ucio kwa hiyo neke ne irimu tirimu ni ari maingi muno tumagaraga micira coka irimu ni hiyo hageria wagacire na babe kuri ore mogathanire tarutani we maji mde radio-ini no gwikanda gwakwa ona irathikiria kibindi kinya ngihoya ekaigua ni hindi mararikiriria riu ikuigua hoya muhendeka 17 tukahitukana nayo hau gate-ini ekangeithia halo na gakari ga sport uguo ithatire muini witũ na nĩ mũmemerekie wĩtagwo Wanyoike ithe ndagwa CD yakwa ĩyo mwathika ina gatia gĩtanda gĩakwa na makahũra CD ciake hĩndĩ mamũthikĩrĩirie eka meme na wetirogano that is what it was happening nĩ mũndũ wothe ũhikagia hey quantity taugayo ũguo kamutakira kandu aria matuiguaga na YouTube maigue quantity odo cia hikiria hips ahikirie donyi ahikirie thenya ahikirie kala ahikirie kudodoza kana ahikirie ka model noraga keigananite ahikirie njuire ahikirie ndwara ahikirie rwario
ndakwira ucokaga kumirogo na kegokora no kainira ihogota mukore kironda na wewe mwiki maundu mau nduri kihuruko we mwene we mutumia akinya ciana ciaku ni imenyaga the kind of a woman you are ndamwira kaundu no korwo witubituko na iri turi megukumena twana ngomuri I know you are my daughter, some of you have kids amwe mwana tuhiake tuyitu let that daughter or son of yours know ako kumudo discipline na mami nogota umuthi onyinukie wire ciana huyu ni anko rucio inokie dabi omwira ni anko rucio ni na anko ya guturutekeraga bedroom anko yothe no omwoka gotani kwa kura thimo mam anko anakuuliza ukamulia mgani akwira ule wacha ile siku ya church ya ingine wacha yule wa ile siku tulizoka church hiyo ingine ya shule ndio sio ndio ethical Sunday simetaga ya church Monday ni ya shule kucheza church kucheza ni Saturday waigwa ya shule ni Monday Tuesday kinya Friday Saturday ni kucheza church lokagwa mam wacha ule alikuwa siku ya kucheza na church ule wa shule ule ako hapo anakutafuta wacha ule mam si ule wa siku ya shule wa siku ya kucheza yani kile ciana ni mabradete na ne kana gatari karamenya ruga akorogwe ciana muigua gaituka criminal ciana cia masingo matha akokura no matuka itonga ciana cia masingo matha gitu ndugura Simon ekeria na mundu murathime ni Ngai ahana JJ mwana wa mutheni na waciaria itu tamami I think he was the best disciplinarian ever I have met to mami ginya maitho make ni maragia maitho tu na ndimurite kaiki mami ndabatara gukwira undu akororaga ugu na no amenyaga ritho rĩa gukwira kira na rĩa gukwira uma he murorero wa kuga ni guthie na he murorero wa kuga kira na tutiaumire hetuko mau mothe ni ndatorera mami de single ni ndiaumire mundurume akirite kitchen gwitu kaingira handu hakirite ugu sijaiona na tikuga maundu mau matiathia na mbere tariu nigetha mundurume mwarie muinuke nake gwaku mundu akoragwo eritwo atia ona rumeno nyende majire fiu mukorwo mwerito teregetha uthi gwake ati nikuo gokuhi no kambata stairs uguo oe no weko ndirariro ni mundu mutumia murangenirie muno murata akokora hakasarani we indo ciake muno na ni ato supportaga ministry no murata family yako ajiraga ukienda kwa girlfriend yako kutikanoke mundu kana kwa mutumia kugithi arume meguya muno ate mundu athaga kiratu namba 13 kiandu agima ukaiga murango-ini no kauga kiratu giki gitikanaherio ha atari mundu wothe ngicira guka okaga kona kiratu akamenya giki ngira kuguru kwa mundu ogora kora mundu mi ora we nyumba eno uria igana ucio na tikongo thane kunyita tu njorwo ni muoyo wa tene na tene equality woman Noiwa head akwara kwa you should be blameless as Caesar's wife. Todo Caesar's wife dagiro gukora mundu akobulemu wako koirwa anything. Kada moya bakina mutumia wa Caesar kiurago na nakia kiurago. Todo gukora blameless. Kanduke hotagiro no akiri muno. If you are here today, you decide you are dating, you are in a relationship, you are working on a relationship, you are married, you are you should be blameless as Caesar's wife. Mutumia kadha ela kuonia ciana ni cioe thomera kuma ikomire u guthia na ruo hau ndekereire ndaika 13 mutumia gathari agioneka no ni amuthogora wake ni ukirite muno wa ruru iria ndune thikiriria ithogora wake ombai gutiro thoma bible cia ndorai ukidora no kuri ni radika noti mutumia gathani nyanguthi agioneka no ngiona ta imagine to kenyete na chofurori uyu
ta imagine andore mena bia bururi uyu no bibilia iroria angioneka nu tondu thogora wake ni akirite ruru iria ndune akirite thahabu kwa mutumia ucio no oneke tondu onekaga mandiko marauga egoro mutumia gatha egoro ati thogora wake ukirite wa ruru iria ndune tondu mutugo wake ndungigurika uthaka no ugurike uthaka no bageineke no character ndingigurika mutumia gatha ngioneka nu tondu thogora wake ukirite wa ruru iria ndune ta imagine ucio niguo thogora wa mutumia quality woman thogora wa mutumia gatha ati atumia mwetha ici makinyite kuhikithagio na metha igana arume you know that kamutocokete kuna maundu mau niucini ta mundu ingira hau akwama ona tunilite wiki ithatu kuma kesi haha Kakamega 3 weeks ago na rari TV-inĩ imwe citu mundu akamenya mutumia arathi njana tondu akihikwo ni ngoro kana character agathi kwa mandagitari maya mankoma akahikwo jabego kakaikira kuo ugakorwo ni kwire uro kuikira kuda koini riu maikare hau nginya mundu ucio agirwo ganda okiona uria mahana na akethiko mundu mugotondu mundu mugwake amwirite wa makora manyitanite ujutana ningirutania nigetha undekerie ka balance yani wa utanete ukinyo kahikwo na dawa na character ikineire thoni especially for ladies igwaro megutire ndi mugatuona na ihu ithuĩ tũtigĩaga mahu ona yo kũhũthĩra haki ũgũkũhenia thikũ igĩrĩ haha na ngũthamie na ngũtware nginya runda na ndũkanahenie atĩ mũndũrũme nĩanogaga aca arũme manaheo condition akerwo nĩngetĩkĩra ũhoro waku ahonoka akahonoka arũme mahonokaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ndĩrakũrwo na komatu-inĩ arũme no merwo ti muoyo makaheo ndeto ĩno othe moka kanitha na mundu mutakire monoku ma tati muoyo mukaheo mwetikire mwathani mwakinya koria o mundu akaneo ndeto yake ndeto ta ithatu hando isiake ndakwira arũme othe gũkũ nĩo mangĩinaga ũguo tũgacemania eno harĩ mekĩte nginya hau wamenya nĩkĩrĩ metereire mũndũrũme kũmwĩra atĩ nginya ũkahonoka nĩrĩo ngetĩkĩra ahonokaga biũ mana honoka kinya akagũra Bible agathioma mũthenya ũrĩa ũgatonya box na agacoka kanitha rĩngĩ rĩrĩa ũkamenya kinya nĩ mũici atĩ niĩ no wambire ũgũthamio kũrĩhĩrwo nyũmba na ũthamio no mũthenya ũrĩa ũhoro ũcio wakinya harĩa ũkwendagwo ũhoro ũcio nĩ wathira Amunoni arwarĩte nginya mwĩrĩ o nginya arĩkoma na Tamaru nginya akarwara Biblia yugaga ahĩnjagwo mũthenya no muthenya akomira na Tamaru Biblia ko akimumena gukira ria mwendete akimumena ekware mukabene egutigite murume oyo ni mwete muno ni Amunoni etenyendete kinya karwaraga wateinyo kinyirite inyanya na tumira me hene ndimura kigo ndura ndimura kaingi gotire ndeti yo sama goko theta mukabene to karite kagirwo maguta yokaga namo tago tiesia jwere etagia murume na rume othe gutirute ndete gukwiro murigo ona goko mikawa initia rumi kimethimaga nyama gweterera nikyo kama Kisraeli yote ebise tondu warende medi ona riu toma haha rume ara marenda nyama toto tukorete ni guthuga ti utigeyo tamegena arume mariro ho warende medi kogo ikiona mundu mukawina ngari ndeta goka ndaretia maguta ndarauga ate niokole na thao na krendo atutani drop home mwari kanya hau gari cothe iraga banera hamwe chogi akigira yake chogi okaigwa tohani pepe arume ndago na werera murume gwaga kunyita waikio iguru jangirira ndikoya thimu yaku ringi toni amenya rigo rendwa murihire nyumba tondu ori arekirwo riu ndari kwa murume ringi ndakira thimu ringi tondu wateo murigo ndangikuwa nikyo mutumia ngathani oi mathabu mau rĩu gũgũtwa kwĩna andũ maratũona TV-inĩ kora maratũona online no nginya wĩtue mũndũ no nginya wĩhe quality ngari ikoragwo i nyingĩ mũno Toyota kwĩ ngari ingĩ ciĩtagwo atĩa Datsun mũtinjĩra ingĩ Nissan Harrier mũtingwetere Honda no wega ndegwa nĩ mũraimenya ngari icio no cirũgame haha nja ciothe
hahaja no modo athi orio kuma ngari cigana auge kuma ngari ta 30 na Mercedes imwe kajugo kweragwo na rekene KDZ ni gukura DZ no ngari yo ni endirie ritwa riayo ngari iyo na Range Rover citikururagio cingithuka watora ndukona Range Rover ngururio kana Mercedes ngururie egiragwo ne ngari eke flatbed egakuo na mugongo to ni yeheire mwitio wayo wetagwo value ni yeheire value no na ici kino ngari no ko ngari ciho engithuka etindekagwo ni andu kinya nduramiona yo ni gitutura na githiete o kiandu getutu tondu kinya matindekanete kinya kuri tindikite o mugongo getutu kiandu kiharurukite uguo na thika road kinya ndurona ni kiandu cio no uge ni kuhithania muhithaneti yuma ngari ikurumaga no value yayo kinyite ha value yayo kinyite gutindikwo. Come on, can you take it to value? A woman of value. You are able to make your choices. You are able to know when to say yes and or no. There are better go domera na rua. Ngoro ya muthuri we niwe ehokete. Ndathikiraria. Leo turaitire njohi. Na turauga aromeke matirodo mareka meci. No hado ndo to understand wa Bible hanini pastors. Ate mutumia oyo ngatha we goro gukira ruru iri andune ngoro ya muthuri we na ehokaga tareke nguri we muhiku no tare muhiku ni ore quality cia kuhekwa na muthuri ate muthuri waku no athie meri 5 na ni ciana ina nyina ate muthuri waku no atukirwo no ketha mugwanja o ciana isefu ina nyina eno ikora tumia makoma hano to na tutwao kana kahio hamwere gwa kuhuragira thimu akireraga thimu iruka gwa background ya mwana akirera na nyina ni ararira Dari mwana oyo wale ni auka na ko kana hani ni mana merewe na munyumba mutumia ngatha a woman of quality akoragwo bete kuguthukira kinya tumai nginya kuhehiaga tauro na koroma ndagitari ni mararagire horo cio ndo pneumonia. Don't do that. Ora tumia marageragia kumanage temperature ya ciana na sponge ni horo cio ni murega ni madagitari. They are advising you to rush to the nearest hospital. Kana kahoro kwa mugongo gakarutwo nguo nigetha kahoro ni riera agacomoka kabakinyira kwa taxi jira fara ni nathia keragia na thimu tucemania rere itha njiro tucemania rere ndorete na mama Ruse kuri yori ukatucemania thibitari no tunyumbate itha Ruse tabia bana kaira wewe mundu to na no athuri aria makuaga mucio gakua no ko mutumia kuagirwo na neighbor matikamenya kunu gwa kuirwo tondu gutiro nducenjetie mite no meruru mahwa no marengagirwo rogiri no ruhakagwo rangio mwako ithanganie kage muoyo geti no njega ni waigwa mafundi macumo na mabao gete kengegwa no ko muci muthuri inukaga gakora gete kihana ta kira kita mutino wa barabara to mutumia ucio kuma hau ethe fundi ari pegete is a problem ni mundu tarahuthira mutwe biblia uga mutumia uyu ngatha ngoro ya muthuri we niwe ehokete ngai ara mutwe ngatha inyuothe ona ara murenda kuhika ta Kate muhike ngatha kwaja mwiri tumita priesthood urahika ukamisbehave na tukujana orithia kila muthuri ahuragira thimu tuko haro we ndo madara ule we itagwa we ne pop kana no we pop asidikoni we asike we as angel we akenjo we ayeto sio kanisa yako marutagate ya ayeto sio kanisa ore ukemera manyanyi yeo maraya ora si radinu mako ora mura radinu mako numago watu tole kama ndo somo kahathia ka kiondo kondo mondo cio menya na wago kokakora ka Facebook ni cia kosi andiketo alirire tu akue na mwa ndo tamagno mawana ni digegera tona ni ngomuria ugiuka ko ile tukwane urajoretie ndogere hali uragerete ugiuka jangirie no mwizi wewe moici mkora geko uragerete na thutha ni werete Archbishop no oya mwari ake kwa morajo yake do ejisort jangirie no tondo moici wothe unagira kiugo kia mbori tondo yo irwane ke haririe kohuru si hiyo ni jabazi
Sio ni mukora. Watho kana njira niki. No uria ukoretwo abici akanjira bishop ndira kaire tukaria. Riu na kangihingicania maundu anjire no thiku na mukwanjo. No ngorokere ku na mukwanjo uguo magigurie o ni gukubundithitie. Na mukwanjo ni uti wa ngeithi. Mukwanjo ti ndo ya gukama. Jerry, we kufundithite kuma wikana Sunday school. Ndoke njigwe tano wa misbehave kwa mundu. No kuhingicania muno. Ungithirukania na nyumba yaku gumaita tamanana. Thutha kabangwe ngagwa ngokira. Wewe ajirikia muno. Ndarakora na we bishop kana we pope kana we astikon. Kinyaki enjo. Leti kenyara no. Wamo tumia kadha kora muthuri we hoke. Wana muthuri akiharagani. Akora ndire kanyamu no naramenya mutumia akwe mucie wana okuririo. Gokire muthuri gokire nie gokire hende kwa noma gukoma. Pio. Yara yo nakayo menyo mothe ne wei. Ne wale oi no mothe gokaringa wiki nenge mweri eri ena etano mwaka. No kenya na kari ndisa fota foke ino katoto ikaraga sima no ugene mundu me mugima atwarage akuriyo. Ona thie kuria. Aya no kadararia atareho. Mwaka mugima. Tia toguo. We urauga atia we. Maundu make ndemwira muthenya wake. Ona ko githura ni kimugithi mukira bagi. No ya hatu hakinya kona mundu meno uria mwega muno gukahingisa. Taro present tu ndorera raturaga hegire. One present no ngara ikoragwo ku. Ni maundu make ti mama wina mo. Halafu kogo akoi hawe mutumia young or old. Ndaguthaitha especially you young mothers. Aja gutuika mundu ngihoko. Mutumia ukikiro kwa hudithania kiongo ataganite na gwake kuriyo na ndanagana. Na muthuri we mukana ya ringa kiama kuriyo. Daina ndonagia aromena gukunja kuhara gwake. Ndonagia. Hedo mutumia yo rutaga wira thibitari. Na ni gwakinyira hende ndakonde muhinyirire kumuno. Aheaga nginya pocket money akanjira riu ri. Muna thina hu aikara na thuri akaguriro kanyamu. Ukana mundu gucokia guoko ri mundu akora na kanyamu muhuko. In case no shoki ni mundu na kuraga wira thina kakakora sa. Ati Gitahi taitetu. Ndoto metago thonda kate. Ati arume no Gitahi tu tumaga mahare ati. Nikera itirwo nigetha arume magire. Gitahi agiritie. Nego kinyaga hende muhuko wa mundu mioko. Nego kinyaga hende mundu megeka kiundu akimiethera-ini. Agakorwo ni yehitiria thirikari. Na nego athwaretwo. Na gakamenya handu hanyitwo ta mwana kwamba kuhura marima. Thaka mithako yakwa ndi marima atona ingikanyitwo ni ngamenya. Agakwira nie ni ndathii. Arume moraga tuko kona ona muthuro ko gikikira thaithano ko nitajiragania tekera ngwigire tu babagi. Na tukajuria ni kindi tokwaria. Ngwigire tu ukamunengera kona arugira na thutha. Kubu oguo. Na ngwigire tu ukajia kurira ukarigwo nikio kamuhurira thimu ndaroya agathina agathithiko ya gatatu hakuhurira kura. Jerry atiriri. He undu tare mwega na niguo wekekire. Ndukarie na mundu ndori uga ndoi kuria ndi ngatire na thina rora ciana na otoka okwajia na gwetho aretho ndathi marima agatwikani ugatwikani agatonya takanyika ena kuwa gacaria mawakiri na ati agathaka mithako akamenya ciro rara mwethaga ni wakua acoka thwa meri iyo na ndari kindu cio tharitwo ni mawakiri na borithi no ni ainuka akwa mutumia utari haki na akawe tano waganite kinya na headmaster madio ma tene retired chief. Retired chiefs. Neturatha kindu. Atekora muthuri we niwe ihokete. Na muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri. Igua. Muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri. Kuri atumia akiona tuna meci uguo akiwona kana ti ahiku ni macingo. No warora mutumia ucio kiokoria Ngai ndagire gutungana na uyu. Uyu ari ko ngihikania. Akora ni mutumia ti mwaganu ni cingo nena ngari aratora bara. Ena ndukera ara na ndari muthuri.
mundu anjiririe na kumbata ukikuhe rugano agikumbata hakenja gwika kaundu ukiuga kora nginya ni arugama giti urego arumira arugama MCA kana a women rep na ni single mundu witikitie we mundu tocio kono akorwo na muthuri ri no Biblia rugate ngoro ya muthuri we ndire hingo yake gakuona thuguri thoma ringi tutina rua riu ngoro ya muthuri we niwe ihokete na muthuri ucio ndarikiagaga kuona thuguri mutumia uyu matuko mothe ma muoyo wake no wega amwikaga ndangimwika uru mutumia ucio matuko mothe ma muoyo wake ni wega akaga muthuri we ndangimwika uru ati ara magiraga ndawa na guku nji ithatu atena karura ngako niko koragwo gaturi kora gikuyu tene kwari urogi na ikambaine na nako utire mirima na miambato ya handu hothe kinya kuria gwathirire utaiguaga tetonyo kira kego kundu gwetagwo njitha tukwari mithaiga na ni hindi ya bara riu wonagwo na kuu nginya ithei-ini cia macani ukiuria ni hahaca na ni maundu ma hindi ya bara mau mundu ucio ndangika murume uru na ndamuririe atiriri ndiye gitekira ngui gitaha mundu eheririe gitigeke ate mundu akiruga cabaci na ndanamuria uguo biu akande akimenyaga ino niyo ya gukigia ng'ania yenda wona mutumia akimikanda na agarure amikande wega coke ahagire na wira uyu ndurutagwo hindi ngirutagwo hindi na mutumia ena ihinda riake ria mweri acoke arute nguo amiare gite-ini na acoke atume ciana cabaci gite-ini arute nguo na ndaretigira kuhea THEDEX ngoma iria nacio kaba THEDEX hina na akegio uyu na acoke amitinikire ndagika iria ritwo ni murogi acoke amioe amiamuranie na icingi ameigire itha wa ng'ania na igire amurutire na mwirorere akiria nginya thamiri ya tha ndari reka Biblia uga mutumia ngatha uria twetire kwarete mutumia ucio no age thaka wa muthio ona no age nyamera ina handu ona no age thuri ngiendwo ni andu ona marepist no mamurore kuma mwira inuka we marepist manyuta fakitu mamwire ai kwani na kaje wenda tu ni uri atari muthaka no mutumia ucio ngoro yake maisha ma murume makoma macurĩtio hau thiĩ na mbere gũthoma eyethagira guoya wa ng'ondu mutumia ũyũ ndetĩkĩtie gwetherwo mũranjigua ndetĩkĩtie gwetherwo etĩtumia matũra manegenagĩra mũthuri ũgandũnĩka atĩa ũgandũna reheki acio nĩna marutaga ũira rĩrĩa ndiroĩ kanyamũ kabatie kĩndũ mena ũira ĩtarĩ kĩndũ gũtirĩ ũira mutumia nĩ kwĩyethera guoya wa ng'ondu ona ndigi cia uguta agagicirutithagia wira na moko make igwa mutumia yaga guoya wa ng'ondu na ndigi cia uguta agacirutithia wira na moko make ari na mwiyendero ahana ta marikabu iria cia biashara ati mutumia uyu ahana marikabu cia biashara no mukore mamombatha muthenya umwe kiroko ena macungwa haria thoko ĩrĩa ĩtagwo atĩa kongoea nĩ kware thaa ici igekinya thaa 11 ni murigo araita gikomba okira kine tuko mutumia ucio ono marigitire kwa macungwa mari ahana merikabu cia biashara o ndaikaraga thia tereire date ni getha one gya kuria ani atumia aria muregure mukirwo ni jiji apostle witu hake hujia atumia atwitagwo ni arumeranji agathie biru yoka emetha-ini ukona mutumia ucio ya akona biru yoguo negirinya na kendo ukona acoka kibeti arume me hau akanengera weita ngiri 5 uguo ni haracoka meri weita kana meri akerwa keep change na mutumia arome acio megũkũ manipulate na kũrĩha biru ona manjia gũkĩra kwehe shughuli toma tutumia tũrĩhagĩrwo biru gatico na biru mutumia gũthũkagĩra biru mbere ya arũme otu mutumia mũhangũku na ndangĩrĩkĩte kuoya mũirĩtu na nĩ mũkũrinũ ĩgatwara keheri-inĩ ena gĩtambaya ta gĩkĩ kĩa mwarĩ wa baba no ti ũyũ kana kairĩtu gakwa nyendete mũno na betoni anyua njohi agecire mũirĩtu ũyũ ndo agathiĩ agetia njohi ici cia cuba ndũrũ ikaigĩrwo metha-inĩ ona aratua nĩ ahĩtĩrio ũyũ
ni amuhitiria ni undu wa gukorwo na njohi uria mundu egarira gogo kihikira ni gikurino gikoya njohi ya cuba kweli no riki no ate ndohere because ndio kwenda cia kario bangi eno ngiona kama kiure gakari era ni riki na ngoteke kwire gune koine eno ne heu ai ginya oyo murebi oyo akiapaka kari oyo atena ni ekomakaga ginya rari kumwajia ha tikadeti mukulino ndirari go de mwajia ha kubiona arama ka uri ari roda go ndiage tha mikanda ya kuroda na ne go. This is a call from the mountain of God. Tambira, to come with thanksgiving and joy in our hearts. Tambira, let's fill the streets with love and shake this world alive with singing. The celebration's now. Is that a quality woman? Or should a woman of quantity? And we are here for purity. You know better than Magra for Hannah. Ni uria athoguraga irio ciake o kuraya. Mutumia hana merikabu cia thorogore ani wito ni uria hangaga arokaga gukira tena mukaraga jamu ni athika road to kona poster thigo seti letera ile hatu oigua gesa inagerete party cia thimo okiandu boy agerete spare cia gari okenego tigo dukaine cia biashara cia ono murumerere thabari okene mwe hangari tane muthuri ni ciana cia keiro leta iguru no ni yareirie ni ndigutuika mutumia wa quantity na ndikohethera thaka wakwa tandikite ta wanyuri ngotuika mutumia ngatha uria mbindi komaroria angioneka no tothogora wake munene. Amen. Ndagurikaga ona koroka arokaga gukira o kuria utuku mutumia okana muthomu kana ti muthomu ni okiraga tene akagagura andu a nyumba yake ni oyo ona kana house girl ni oyo responsibility yako hamuthiri wako na ciana irio ni yakwa okiraga tene ndatiga kone ciana ciake orire totondo kwi house girl ciana cito iragoroka ne kurerwa ni ndurire igana kwa igana ona ukiandika muiritu wa wira tiga gutigira ageni ciana okiraga ciana ciaku igago kisi bae tamam bae magethi cukuru na we mwani ria moica na kuhotekeka kondu ruta wira kunene ni wari mona wa mbere magicoka ciana icio ni ikoroga cere na parental love ciana nyingi turarera ni cia ndigwa no aciari ari memuoyo the cia ndigwa no hatire muciari mukuo na rutuge my case yechukaga openly I'm an absentee father most of the time wira wito hana wa borithi oyo na uturira muru kuri oyo tondu wira oturutaga twihotete ngoro na mwiri no uronyitwo na gaskanda uringagwo toria ngui iringagwo irite maguta makuruga Lagita tu dilare Germany wiki na mwari na nuthu mwari na wiki 1 month 1 week sindikuwa Germany ndakuita ciana ciare nao no mwene koragwo goko Kenya na ninaga wiki tukonanira nao hahaja kana makageithia wabici ndareke kuhunjia tukageithania na oguo tukonana thutha wa thikũ 6 twaragia na thimũ ndio kwa mzima ona matirajo kandiro kana moito nginya uko aje ne thabari ekonda korona mutumia ni reliable magara nake kaumagara kiria kurehete no no kwa karapota kwa kana no itaka pasa kiuga hoi no gari gai ni weko guo nama Nechi kago kwa kama kata iko moto mari arume mageragira na gai aruguagira arumetha tondu arume mundu me kejeria kwire kionio kiko kihiurio kitwarwo mundu mwe atulire handu tuhurukete turathurikia maini ate pesa cia kairia cia norera handu haria cikecoka no ciothe no kure kabiruda riu onaga nguo nguhe akahoka muno aririkana andu hau oi andu haria indo iria ciakeithire ira ati thina weho ni andu acamanitie nao oru kwi mutumia ukigwa moko-ini maku mutonge
au koreto gukomaga ngirigire tu akoritha wangania nie gwenda ngiri cigire uri hago unjigire imwe ukana ire nyanya mweri 20 na kuma hau utigane nani ukanjuria kiuria ni ukuona umukorete na nduka na ne ngiri ya wamuneire rĩu ikora no gere hana ni ukungora kehitũkĩra hoko mũkara no weka utaini atumia mehakiri na korwo wonaga ngiri imwe ũguo akona cuba nyokwa Guinness kubwa icho jinene akiona kwa bia ena ngiri imwe aiguaga gu katika ngari za gu for guarana for guarana na kwa mutumio kena ngiri imwe ugacoka akorie muthenya mukureitha wagania no uririkane ngiri ndagwetire niyo yumite maya mothe ni ne witnessete na ne joy arume friend cia kwa maraikara nyumba no tio market no market indirectly akajira mutumia kwa damu ajetire ngiri 22 agethie maundu make makwa magicoka makigwa fecha cia kwa ikigwa gicoka ciake ina riko ni andu eri ngwaragerie ndimwire thaitonga imwe twina cio bururi uyu na maira magmara ruta ne atumia ao mabiri nginya mundu alisainaga ra thirikari join mukaini business na aruta akamwira kamushara wa igoto ne thirikari kwire ha mundu biine kore iri akanengera mukogwe wira kwa thirikari akafoso ne mukwirwa ne mukari sign now dike manage wira oka mutumia ira no ko mutumia koragwa ithanga ne mwarimu wira arimu uri akaritana miaka 60 riu atakamutarira na riwe na 34 minus 60 miaka 26 to inabia eta borukia riu wega egarura geta mundu meretie ndarimbo aragitarira mundu miaka 26 wira thirikari taweciria mutumia mwira wa mushara wa gweterera thiko 30 na mutumia we nyumba na housewife kamushara kana gakiuma kawarimu kana gacifu kana kamothigari karutitwo mbeca cia thirikari cigakarutwo nyamu citagwa NSSF gakarutwo pay as you want eat as you have look at you see NHIF KBC lakini akondo twagura ka certificate ya KBC akona TV maruta mau mothe wina mo pay as you go live as you can muthuri gwoco na ne muthigari wa AP kana wa borithi arainoka nyumba na ne mundu ruwe mugima na ngiri nyanya na ne wakomire muri akimathuria muremo horithania rebe muremo ne moiruo rure rwe na andu acio kana mundu wira muthuri we nako itatigo charity murutaga wira wa ruo na wa minoga ugacoka gatuma bia muci mamutumia handu cirio na thigo agakuyo real estate kana ngaza agurage keo kahora na rithu amiaka 5 murume gwa gikorwo ni hinya mugathamira hanyu ona ko mugathogothania kamaratathi we ni wonire hinda ria kuria wega uikaire thi cikeikira mpesa ini ugo korwo wetete mwana we gasusa takabia icio tengere kwa jogo ogore matumbi majogo kwa jogo watiki nukiki matumbi majogo negetho uruge mikorogo ya yeru utura na kuriko kugo kare ona niba mecirike ne kwa murogi utire kwa gathauti akari cha cha na mukorogo yo geite kama gutaini cha okay gotha mikorogo eyo ihana yellow muthuri ni agoka no kiri agakora no sitting allowance dede runyoroku wakinyo kiugo githie metha ini na bedroom akona tari waya ya gita ya bass irekere irio gu waya ya gita ya bass ino igoro ndugu gu no mucidori kindu kingi no thaka nduri yago mutingigirira riko mukarange akonera njigwa njikoguo mutumia ngatha behokaga guteithio ona uria muhiku eraga murume have a project tell you no kairi tugakwa nyendete muno haha Florence can you stand up Florence let me use you in this forum oka muri tu na mushongi na muhinyaru akona figa
akona shape uthio ni mwega no tamenya muthuri wake eirima ihinda rigana ate 4 months 2 years muthuri wake mbirira-ini riu miaka 2 na mieri 4 no ngiuga no wandigwa ndana gukwirwo riu mentality cia mwere aganu ha marauga ni kimundu ni kimundu wa ira ona kuna angi marauga nowe ni huyo nowe bishop ona ti kimundu nowe SG thekerera muno we ndokuona na giki githomo giathira uthekereire orokana riu nikuri marauga uguo no ni ari aganu mutumia uyu rira muthuri wake akuire kuringana na uira uria aheaga ndirare gwake kurathima nyumba na nyumba ĩrĩa ndĩrarathimire tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Reverend na my sister Alice ni Alice Lucy na tukabariki hiyo nyumba kwa Lirongo. Nyumba ĩyo yatigirwo nĩ mũthuri Gĩceng'ũ akuire Beti project alikuwa na mutino wa barabara. Mutumia ũyũ we tiwe wakuire hakiri cia mutumia ngatha ciũragia nĩ gwakuo nĩ wathie ona mbĩrĩra-inĩ mundu no irima riu kamuraitho hang'ania nĩ wathie biũ na wetĩkĩra nĩ waikũrũkio na ngiano na ndwĩguthana ũrĩa kwa we mũru na ndũnaroga na tĩri waikio kirĩte na ndume kwariwe mũthii wawa we nĩwe mũthii rĩu gĩke ũguo tondũ gacoka rĩu we thiĩ na niĩ nĩ niĩ nacio wagarũrũka ũguo kwehera irima-inĩ ũkeheria mentality ya mũtiga-inĩ ukajia gwĩcira kĩkĩ mbere mutumia mũkĩgua tiga gwarĩraga hau arokaga kũrĩra na mutumia ũtarutaga wĩra mutumia housewife amonaga mũrũme mĩaka 7 arokaga kũrĩra eroragĩra mbere akarĩra akuaga mbica yake kĩbeti-inĩ akĩrĩraga athiĩ ũrĩra agathiĩ na mbica akarĩra agekĩraga thuti ciake mũbiru tarĩ menake akarĩra no mutumia ũtĩtĩtie kuga ndamuonaga ũyũ ũrutaga wĩra nĩ amuonaga no nĩ eyũragia then what na ndina ciana agaikia moko wĩra-inĩ mũrarĩ nake haha arũngie mathabahuni-inĩ arauga nĩ wĩra ndĩraruta na mũndũ ndagecirie nĩ ekũnjogotha ndamũhe namba ya wĩra no ti ũndũ ũngĩ o wothe for now nĩ tiguo augire korwo nĩwe ũngĩ augire na ndekere vacant Florence I'm proud of you ũthi na mbere wake nyũmba ingĩ na ona cia iria mũthuri atagũrĩtio kũrĩrĩre nĩgetha na mũndũ ũgoka na heci na ndore hĩndĩ ũngĩigĩrĩra nyama kilo mwena ũyũ wa ihiga kahiga ga gũthima wĩkĩraga kuota nyama na ihiga no nginya cigana koguo na mũndũ ũroka haha no nginya nake ethu ũrĩa aroka hana katiguo tondũ kwenda ũkara SG witũ harĩa aume ngari ya milioni 3 acuke ũguo ngari ya milioni 3 icirĩte kũmũtiuni na wĩmbĩge igũrũ tũtire nĩ mũithikiri ũguo handũ I love you love who ũritũ wa ihiga na wa nyama ciĩke atĩa Ngai akarathima appreciative mũtumia ũyũ she has a big heart na ndarĩraga and she's bringing up a wonderful family ciana cia magegania muno na ndarĩ na thĩna na ũguo tondũ ona gĩkuũ nĩ gĩũkaga ona gĩkuũ nĩ gĩkaga atĩ koguo mũtumia wothe nĩ agĩe na mentality mũhiku na ũtarĩ mũhiku I will be working Mrs. Ngaroia nĩ ũraigua ũrĩa chips ya mwĩrĩ mũthuri waku endagia arutaga you should know ciumaga kũ ciendagio atĩa mabundi manyu magĩthiĩ gwaka thiĩ ho tondũ kwĩ mũthenya ũngĩũka na nĩ kwaria tũraria wekora wĩra ũcio rĩu nĩwe arũgamagĩra kana tiguo wĩra ũrĩa mũritũ gũkũ thĩ no wakwa tondũ ndingĩonia mũtumia kana mwana na rĩrĩa twathire cukuru gũtwara our first born cukuru ndimitũ nyina mwĩtira kĩmwĩra no na ngari ciothe no na gũkũ nene ta cia baba wanyu ayo thĩ mawĩra marĩa ithe marutaga no mamatigĩre ona mo mũndũ no oyo nĩ ithe matindage nake wĩra-inĩ no baba wanyu wĩra wake ndũngĩgaĩrwo mũndũ tondũ angĩkorwo nĩ maiki mũhunjie ona niĩ ndingĩhota angĩehera ũmũthĩ ĩtuona ũguo rĩu we wĩtĩkĩre gũthoma mũriũ tondũ no gĩthomo tu thoguo angĩkũne na angĩhutata gathomo kuga gũtigĩra nĩko tũngĩrora igũ mwana ũcio githĩ ndathiĩ ũyũ ũguo we ũikarĩte haha wĩ mũthuri guo nĩ wacuma rũrũ ndũĩkaga mũthuri wakwa Kataro Dubai yathire China Bangkok
nikio tari ndu wikago tinda komete hamaini nginya riwanire kuyo rike kwaga njaniro ragia kai wiha amanyiro nginya ne riwa ege sino gwa riaga mundu komete ragia hikaye ho muthi katana uma murathoma kindu haya thomera hau hangi ngai ngugite ndagika cigana ndekeria hau kende ngorikia kia hinya nigetha muinuke ndekangeria refu ana no andidia guku ene kurega guthoma na nacio ndungata ciake cia airĩtu na thikĩria aruti a wĩra mũtumia ũyũ agaciathĩrĩra mawĩra macio na thikĩrĩria okĩraga tene ũguo na kwĩna mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũheanaga instructions kũrĩ andũ maheire atumia airĩtu a wĩra mĩciĩ yao mũirĩtu ũkoragwo self instructed ngai kũrĩ andũ haha airĩtu a wa wĩra nĩ moĩ kĩrĩa mũrũme endete gũkĩra we ngũmwĩra atĩa ithe ndiramũrire mũtumia wa Jezebel nĩ mũtumia wa Ahabu apostle ĩno ĩ mũtumia wa Ahabu wĩtagwo Jezebel ona mũrũme maitho tu nĩamenyire mũrũme na thĩna na akĩmũtũnga akĩmũria nĩkĩ waniĩ kĩmũria tiga kũrĩra rĩkĩthiĩ toro tondũ makomete ũrĩre gathuri kau gakoma rũgito kĩmũria wĩgarũre na gũkũ na ũkĩra ũrĩ na nyue mũndũ no kũrĩ atumia me haha moĩ ngui ciao gũkĩra mũthuri nĩoĩ ngui gũkĩra mũrũme ona mĩrora gũka kauga ũmũthĩ meki ĩhana ta ndakaru meki ũmũthĩ tomi nĩ ta hũtu ona namenyaga meni ĩkenda ndume meni ũrĩa ndamĩona nginya njuĩrĩ ĩrenda ndume no ndoĩ mũrũme mũrakaru mũrwaru mũbute wĩra mũtahe ndoĩ ona ndamenyaga moods down koguo ruge arĩa aragĩria mũthuri nginya rĩrĩa spirits ciĩ high no yamwaragĩria nginya rĩrĩ down. You should know your husband arĩa me nao atĩ mũthuri wakwa kĩkĩra mũrango guo kũmũrora ũthiũ no amenya ti kwega ona approach gũkorwo are you okay mambo iko sawa no kũrĩ matoĩ o ũrĩa ingĩra ĩkĩrithirie hau kũrĩa uma ũmaraya ndiamũrire hwaĩ mũthuri arainũka na nguo akenie mũka akamũgũrĩra nguo akamũnengera akamwĩra wĩgerie njarĩ tũitũ mũtumia kwĩgerie kanyiha hanini ona ndangĩmwĩra nĩ anyiha kana nduka ĩyo no ĩgũcenjerie aramwĩra gakũrĩa gũtwarage no akorwo gwĩ gũkome kana gwĩ gũthame wona ũrehe ũcio nĩ mũndũ atumia matũraga marumaga mũthuri ona erutanĩirie atĩa ona maũndũ-inĩ morĩrĩ tondũ nĩ mũgĩũkire atumia mũthuri akĩrutanĩria ũrĩ wothe angĩhota nĩgetha ũtuĩke ũndũ ũrĩa ũmorĩrĩ ũcio mũthĩ nĩhonekana guoko kwa Ngai no akĩrĩkia gĩkinya thĩ kĩroko njega ĩno ena ngũkũ no ũndũ ũmwe gũkanyakanya akĩona nĩ gũikio maikagio athuri harĩa maũndũ mau mathita mekũhana ta mathira andũ arĩa megũkotha nĩ atumia agima harĩa hana utarĩ kũrwo nĩ hinya nĩ gũtahĩkwo tahĩkagwo tani nebi heria benjo icio ciaku haha heria benjo icio ahiũragio tarĩ sukuti heria benjo icio agatahĩkwo ataranagia ũhoro wewe nĩwona thuri gũkũ bara nĩkĩo ngũrire ona mũndũ athiĩte ta hiũhĩte ũcoka ona ahĩtia njĩra ũrĩ mwoguo ta ona ngui karora na gũkũ nĩ kũrĩa auma nĩ mũthuri mũthinĩkanie kuma metha-inĩ nginya bedroom rĩngĩ nĩ mũhunjia ta niĩ rĩngĩ nĩ headman rĩngĩ nĩ MP kana nĩ MCA kana nĩ mwarimũ na kiugo kĩrĩa mũndũ arĩtwo nĩ mũkaĩtikio bairo mũtumia waku angĩkũria you are a hero you believe you are na nĩkĩona nginya hũria mũbira rĩrĩa mahũra mũbira ũguo karore kũrĩa balcony akona girlfriend kana mũka mathakaga wega mũno ũgũraririkana there is a woman beside me mũtumia waku mwena waku you are a hero rĩu tatu ndĩ haha ndũgamĩte na ndĩraririkana nĩ benjo ũtuakora ndo nguvu za Mungu zitatembea ukaririkana nĩ benjo ukaona ũrwo nĩ hinya ũguo
Kaito ina reboro mwetu thi mbere ya Ngai. Na ndamwira tondu ona aria matari hiku ni njui ni muri andu arata kana ni muri kundu murabanga maundu gutire kindu kiruo guku thi ta mundurume arumithanitio na uhoti wa undurume enyararaga nginya bara ona mukore ni muikuruko no ndari muithikiri iguru atindikiire thi aririkana we nu tondu ona nginya ndangihaica muithikiri ni ucio umenye ni benjo na kurumo ona aria mwina boyfriend ha mwatigana airitu tondu njo iritu muri arumani piu mwatigana na kande otiga kumukinyira irumi ndegwa tiri wira we mundu ni nikiki uriu no mundu no abire kunywa dawa cia homa tondu angikorora ni uguo mundu abire kunywa dawa cia tondu angikorora ni uguo fejo kuruga da fejo karuga Rekei tuthome. Na maundu mangi mutu andi oi. Mutu andi ko njoi. Dia ciare to de bishop. Datu kire mutu na irumire cio thimurumanaga. Mukiruma thuri. Ate nari kona nyukwa no amenye ni kigiki aciarire. Nejo na nyuna murumago no tondu githomo tigia thuridire na mwana wala murumago ndi ukarira meho no inywe ni inywe muno to mutumia angikwerekera gukuruma mutumia no kurume irumi ngoma thohe ngoma iguagire hau kinya ngoma kauga gai ne komaka era mundu mwana kore we therithagia hau na mathuti na nginya kisi ni matamatherio haka mundu kisi ni ndo tukiseta mundu kuongagwo ni njau kwaja komero ndarikana wanumire nyondo komeno horia taria thimu yakwa komeno ndarikana wanumire taria thimu yakwa Nejo mutikaje tasamina cia nyurenge ndaikira mabuku-ini moru ma diboras but this is the reality ndona rera mwaigua ni thiite mabururi mau mangithia kuga atia ya uraruma mundurume uguo uramudimini uguo niki woraga igo wamuragira igo ndimureka undu nona kinya kahi gaku tarekenya ni mutumia ekanaga kahi ha tamenyagira rurimi ukiruma kanaga kahi no tu kahi gaku criminal armed robber na irumisha kanwa mundurume muragire igo ni very dangerous toria kukurite ciana cia macingo matha ni irathimo gwigatonga muno na nicio mikorere miuru muno to mundurume ucio ukahi kau gataraga andu aria manariria nyina mundurume wana ikira kau akionaga niguo kubara na uthi gucemania na mundurume anduru nduikite oigoro he kwa akona bara na arume tondu na torenda nyina nako kahi kuruga mundurume kana mwana wa kahi umudimini na hinya wake wa undurume na ciega ciakirirwaga bara icio ni uhitagia handu hanene mundurume ucio no eke ngero o yothe na ni arwara psychologically na neje ko develop attitude na atumia no igwa metogo masirial killer ate ethete kahio etagirira atumia handu maringagira akoraga gaikia nyumba akoraga na takomaga nao ithe mutithomaga news icio andu acio marwaraga mutwe maumanaga na irumi icio na matesirwo ni atumia they hurt women na ndakitheca mundurume na kahiu oraga atumia nginya ngimakaria nginya nyama tondu arona ekana maundu mana guku ndukuigua tu kukava kuria gituaga nyama no rikiti mwiri wake moru oyo mauma nake na ti ona ti ndamukenagia no ngoro iri nayo niyo yarenda guguturia tu arenda guguturia tu rikona mwiri wake nduri thina ningera tukikiaria bio scientifically na nturi ukarira muri njitari no horo wa gukomania ri kaiciga cia mundu macibatara nige cigana atia yo kiri ngari atirenda njeki nigethe kuoya nginya uri inama oguo arute kuguru urenda njeki kuoya nginya wogoke nigethe ohore kuguru
Catherine ni atia tekinya igero ihiga na mokoda muri ukade mufundithia hau awati bataranagia maundu manene icio ni tata cia tumia cia guku thoko tesianie wakwa no akora renda kindu uraigua guku thi thibitari no gwikio endoscopy kwe macini ciho mundu kegera ndagitari akameigua nda cio ni cia mandagitari no ngai topete indo ihana uguo Nitore thoma hau hindi ingi tiga kuruma mundurume ndeke mugoka ne kamuthomithira mupitwo ni ngai sex and sexuality ya mutumia what you need in a man the party igana te ya mundurume ubataraga thiini waku kandu kinini muno makiria no tondu amenta na gutire mundurume guku thita kisasa ya mutumia no tondu wina ngoma cia kuraga igo no kinyo mwira ya mwira ciugo icio anyway thomera refu eomererie dada ni ugakoma wega iguru ataranagia uhoro wa mugunda muna mutumia ucio ataranagia uhoro wa mugunda muna akaugura uguo migunda iguragwo nia no guku kimuraugaga ni arume magura no Bible yauga nia yatumia kogo we aturite komete atueterire sponsor ni muona omothe Bible ine atona thuri iwe twe mucie sponsor ito ni atumia mutumia ataranagia uhoro wa mugunda muna agakiraigua kabambe ukaugura agakĩũhandithia mĩthabibũ na ũrĩmi wa moko make eohaga hinya njohero ta kwĩyoha mwĩhotoro na kũnyitia akanyitia moko make marute wĩra mutumia aheire tu ake wĩra anjagia kũruta wĩra gũtuma ndigia kĩendagia akonia moko make wĩra kinya akagũra mũgũnda nĩonaga atĩ wonjorithia wake nĩ ũrĩ wongereri nĩamenyaga biacara ciake nĩ irĩ baida tawa wake ũgakĩraraga o ũgĩakana ate tawa wa mutumia ũyũ ti rĩrĩa gũtukaga atũmanage tũma ate kwa nyina ng'ania ekĩrĩrwo tũguta ate mwere akunyeria akanyitĩra tuone tũkĩara nĩ mũraririkana roho ũcio ate ũgunyerio tuone ũkĩara na atumia meho matũmanaga kwa neighbor ate matahĩrwo mũtu na thani ate ngima yũme nĩ yagire kũma icio nĩ ithayo ate mũtutu wa thani ndathĩa nĩ ngamũcokeria ate ndakanda wothe ndaga wa gũthĩa atũmĩrwo mũnini wa gũthĩa ũyũ wa gũka wa kũgaragaria tondu uyu nginya akandire wothe ucio na thina wa mutwe ta mwira nekera wa ngundi wa kugaragaria we wina thina mutumia ora kinya tawa wake uraraga ugiakana to maguta tissue ti wani save na krendo thimu yake ni credit ona ko ndari ngari ni ari fare yake ndetagirira rume marihe ni agiwage thisaruni ni we urariha ni mutumia mugima tatangagwo ni andu ni aheagwo gitio nginya akihituka agwatagĩrĩra mũtĩ ũrĩa wa kuogothithia uthi anyitaga mĩtĩ ĩrĩa yogothaga uthi nakĩo gĩcuni agakĩnyitia nahi ũyũ nĩ wĩra wa gũthondeka itambaya atumia arĩa mohaga ndigi ũguo magathondeka itambaya cia kwendia kana ayo mũthũra na magĩthondeka ikabũ cia beads atĩ nĩ mũndũ kĩingĩra gĩathondeke nginya ciondo na ikabũ akĩendagia thiĩ na mbere akubatũragĩria andũ arĩa athĩni rũhĩ akumbacũragĩra andũ arĩa athĩni rũhĩ koguo mathiko make nĩ marĩragwo nĩ athĩni angĩkua theni nĩ marĩraga to mũtumia ũyũ ndarĩaga kĩndũ angĩkumbacũrĩra theni rũhĩ ĩni arĩa agi agakĩmatambũrũkagĩria moko arĩa atheni matarĩ kĩndũ mũtumia ũyũ nĩ amatambũrũkagĩria moko haiyaiyaiyaya ũguo to gwake mũciĩ aiganĩtie agatigia cia kũhe athĩni na mbere ndacakayagĩra andũ a gwake kũngĩgĩa tharunji ndarĩa maka gwake hĩndĩ ya heho atinde na thĩna nĩ kũragĩire heho kũngĩgĩa tharunji ndigiri arogothaga irarĩ cia gũtuma maburana nĩ gũkorwo andũ ake othe mehumbĩte nguo mũthemba ũrĩa mũtune nĩ gũkorwo andũ ake nĩ mathondekeire nguo mũthemba ũrĩa mwega nĩ oĩ nĩ heho ĩroka kwa metha-inĩ maburana tene ona mũthuri ũtwo kuma njakero acoka ithe wang'ania weke jaketi kĩ haha ona karigo kĩagũrirwo rĩ akwa indo ngũmwĩra ũmũthĩ inyuĩ mwĩ haha mũrahikana mũrĩhikania kwĩ nguo arũme matoĩ kũgũra tũnyamũ tũtũ twĩkĩraga thĩinĩ tũkamici twa athuri arũme matoĩ kũgũra thogithi arũme matoĩ kũgũra na nayo onayo matiĩ kũgũ indo icio tũcikoraga kũ mũciĩ
iko ikore tutimenya gora ikiguru oy korwo wi muthuri na nduguraga ni uri conoka tondu ni thiraga muthuri igathira na mutumia utone kiares no wi huraga te mwara horo no gwira thira na agatigira ni auma butha na no nguo cia thini thiraga muthirire wi thoni tondu tarukaga ore mwe tarukaga to purchase ikagia meanya mingi na no arume matihana tatumia ndo akoraga indo imwe ni iharukite muno ikigeco kume igera ile digini oguo neta kiongoyo netine ninge ninge ni atumagira merengeti andu amena thuri ha guoko iguru mundu uri muthuri uthi urore handu hau uthi urore handu hariku yaigua kabambi toindo tu ni mundu tonyaga thoko riu ni tuingi twendegio tutandatu na tutire goro wagura kapaki ga tutandatu kamenya muthani athie mieri ingi igana na tunyamu tu twahura hurwo ni tuhocenjagia ringi turahura na Star Soft turahura na thabuni mwega ni tumaga kinyaka hana ihiga te muthuri arekira akaigua aharuritu ha niko gakiingira komete ta higa twiro cio ni wanyu my sister korora tundu tu atha ici athuri ingi guku taoni ni mathiragirwo gathirerwo biu no uragekira kahano gathikatiro hathaini hatire kindu tumenyaga riria kwagia migomo taoni nona rekora horo no tia gas taoni hau ni hatumenyagira mundu mena getinda ndu kumenya kani ari kana ndari mutengereti uguo ni thigari cenje ugitia gas andu morete we hari ororira tondu ri ugatumare mwena omore muno ni inegenera ri haha tua tumandore me amathie biu tamare cia thigari ciukite na ti thigari newe utumage andu maunike makiura thoma mwari ninge ni atumagira merengeti ya kwara iria iri no igwa micora keti tondu rorete kuhika toindo tu ni wira wanyu kogo tuthogithi tunyamu tu tuothe twa ina timira me haha tuthendu turia watigia inukage na tuindo tu ninge ni atumagira merengeti ya kwara iri micora na ni atumaga merengeti ya kwara iri micora na nguo ciake ni cia gatani iria njega na tama wa rangi wa zambarau na nguo ciake ni cia gatani uria mwega na nguo cia tama wa zambarau muthuri we ni ekuranire ethome riu tathikiriria haria ndirarikiria muthuri we ni ekuranire ethome tathikiriria haha ekuranire ethome ku riria aikaranitie na athuri a bururi mutumia ucio ni atumaga matonyo abotige riria mepara mutumia muroraga wega ri riria mena athuri aingi uguo matukanite handu ri tamenya ati muthuri wa mutumia uria ni ekuranite na athuri yake ati ona ukimarora ni ukumenya no uyu muka ni amurorete mukunjo wa bathi ni ukuona wiha ko muthuri kirogoma mbere yaku wone mikunjo enana urigo niki akumite ku ko muthuri ukena nderu ndanaririkanio kwenja wamurora haho hana tari mutino wa barabara na ingine iriganagira ni ma stress mutumia gathane atumia aria maroraga muthuri akiuma gwa ikinya murongo nyekero itha Joshua Boshoke ndoguthi na shati enda ikaigire mutumia ni amerega to ni ona uria urekoro imbere ya andu ati nginya egatagati kandu iekuranite akuranago ni undu uria muka amuigite ucio niguo hinya wa mutumia gatha quality wife mutumia ucio ni atumaga matonyo ma gatani akimendagia ona micibi agathondeka o igithiaga na muhuri wa biashara hinya ona utuko nicio nguo iria ehumbite o hinya na utiiku nicio nguo iria ehumbite ata mutumia ucio ehumbite hinya na utiiku undu uria ungiuka thutha agakiuthekagirira kanua gake atumuraga na ndeto cia ugi uria wama tathikararia mathena maria maroka thutha gwake bene gutheka thekaga ataigua kwanyirangania ngane kurataho agatheka aigua gate turona bia cia kuruithia ta muhunjio turia gite cia kuruithia buru ma agathekerera muhunjia ati ukaga ikomio akaigua ta ithuĩ hĩndĩ twahiũhagia maĩ tũkanyua mũhunjia ngũkũiguagĩra tha mũno ndaririkana ithuĩ twanahiũhia maĩ tũkamahoera atĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wa mwathani na nĩ maĩ ma mahunjia nĩ maumĩte kũraihu mũno mutumia ũyũ gatha aiguaga ũguo agatheka agathe aigua mathĩna nĩ magoka agathe ndahoera atumia rothe me gũkũ aini ahunjia atungatĩri ihũro-inĩ rũhoci wa gũthekagĩrĩra thĩna in Jesus name
ati uraigwa kwang'ania ni kurarirwo we ugatheka mujiro tu injiri muthenya twirire uhonokio we haku kana twanararira andu makirathimwo ni magithira ngari kana twanararira kana twanarara toguo we ari uhonokio witu we haku Ngai witu aragukinyaniria tathoma hau ha mwisho kanua gake atumuraga na ndeto cia ugi uria wa ndaragia muceneneko kanua gake atumuraga keria ugi ndangihorithania andu mutumia ngatha ndangihorithania airu mutumia ngatha ndahorithanagia ahiki aria mahikite nao ndahorithanagia mathaini ru atumuraga kanua keria ugi Ngai aramuikorokeria atumia ucio Ngai aramutu atumia acio mutumia kihongoyo aninaga kanitha aninaga grupu aninaga family akoraga brothers cia ndaine ahika kuikoranira mabanga no mutumia ngatha quality wife quality woman akoraga muci wa hurutukite andu akagira airu ake maitatagwo ni arume ao akamagira moiru akagira iru ara mahikite muci mwaka macokia muci ucio niwe mutumia ngatha nikio Bible yuririe angioneka nu mundu ukigira moiru wa mucokie muci hey na kirira kiria kirurimi-ini rwake ni kirira kia rurimi wake ni kiriku ni kiria kia utugi ni kiria kia utugi kuroreria ni aroragiriria mithiire ya andu a nyumba yake korora ni aroraga mithiire ya andu a nyumba yake ndariagira irio uguta ndariatekera kuri irio cia uguta igota iria cieterere ma sponsor mutumia ndariaga ma sponsor aca ndariaga cia uguta thina mbere ciana ciake ni irugamaga ikoiga arorathimwo hano ho ngukurite ciana ciake tiga andu angi ciana ciake ni ciugaga mam you are the best na ndugaterera ciana ciaku ikohe tribute we mukuo to tribute to tuthomaga mathiko-ini mam you are the best mam we are now departed mam you are gone mam but we are telling you we are remembering what you said ucio ni urimu ndaiguaga o mukuo ndarai akoni ko da tribute ciana ciaku ni kuhewe muoyo cigakwira birthday-ini yaku mami you are the most wonderful lady kirira kirio tuheaga nguo irio tuguragira irio irio turerete nacio airitu wira ro twandikagira concern yaku hari ithui ucio no mutumia ngatha thie na mbere muthuri we onake ni kugatha amugathaga muthuri we ni kumugatha amugathaga tori muthuri hana ta ithui mahira maria turutaga na mathabari motuku na muthenya no ugakora mucio ni kwega ugakora ito ni njega ugakora kuo ni theru muthuri ni kumugatha tathikereria muthuri ni kumugatha amugathaga no mutumia kihongoia murume amwiraga kaiho ona ti kaiho ne kaiho kaiho ndo mutumia ngatha murume ni kumugatha hau no wiragiro kinya maguru makumi ari ni mocoto muthuri arakarite kurehera kinya maguru makumi ari ni mocoto tondu ora we mutumia fake free kinya akoragwo kuria baumire kuwe tondu ora rito hwai tarora na cuguo ni mogaga ukira na cuguo ni muthaka ukira tiga no haria mukuru we hana kangaru bamenya kangaru kahano gakuhe na mbere gakariha na thutha mutumia ngatha ndaragiria urugeo ne kogocwa gocaguo akamwira andu anja ni aingi manatuika ngatha igwa ciugo iria ciaragio na murume ni andu anja aingi manatuika ngatha no weri ni umakirite othe ono nya muthuri akori ari yo menya muthuri kana ari kana ndarete to kinya tikira muthuri kia tondu gwake kinya umagara ni amenyaga thata ici ni muthuri ariaga na to ndare gwakwa akamuhurira thimu kana kandika mundu wakwa ni uriire to nä ramenya ndarä moko-inä make kamå giethe kanyamå mundu ucio na ngä korwo handu nä iguaga I am taken care of mutu ucio nä agocaga må ka ona eraga arume acoka ucio nä magwaibe kwä kamenya kana nä ndä-inä hakå hå rä te andå makamå ria Ngai ati kana nä å rä te kawe mwana nä guo akoragwo hana she takes care of me she's a wonderful woman I tell you githe ndamå goca nä amå kumia å guo nä guo må tumia akumagio no tumia å kona bata na må ndå hä ndä ä yo hau na hindi arauga na ngera cia thabuni na ngera cia kena no ahuguka uguo mathabu mau nĩ mathira nginya rĩrĩa agoka rĩngĩ gũtirĩ kena athuri nĩ mahanire ta rori ya mũrigo ĩkĩingĩra mũciĩ korwo tarĩ kwarĩa aracoka ĩbokerwo ũguo ĩhe mũtĩ coka na ribathi nginya rĩrwo hau karũgame gekĩrwo gũtirĩ irio mwana nĩ mũrwaru tũkũnda cia mũrĩngĩti bithi ti ndĩhe mami nĩ mũrwaru nguno nĩ ĩrakuire njeri nĩ araharwo cege nĩ aratemirwo kũgũrũ cegerehe itete moko makomo ugekirwo iondo ciaiyorokerwo nĩ ũguo ukaumĩra na mũrigo ũguo rĩu harĩa ũkumĩra na mũrigo ũngĩhĩtio cemani na kĩhiki understanding gĩkuonia handũ kĩngĩkwaũrĩra mĩrigo ĩcokaga na thutha rĩngĩ
magikaura yacoka kamioni harĩa ngĩrara ĩyo nĩ yathi no nĩ inyuĩ mũbokera rĩkia hau ngoga nĩ cia kũhenania twacoka harĩa tuma ngoga nĩ cia kũhenania naguo ũthaka nĩ wa tũhũ naguo thaka nĩ wa tũhũ ĩndĩ mũtumia ũrĩa mwĩtigĩri Jehova rĩ ende mũtumia ũrĩa mwĩtigĩri Jehova rĩ nĩwe wa gũkumagio mũhei ũrĩmi wa moko make namo mawĩra make mothe marotũma akumagĩrio thome-inĩ namo mawĩra make mothe mũtumia ũyũ matũmaga akumagĩrio thome-inĩ nĩtũkwaria Let us stand up to honor the word and to honor the man of God for that great word.